na mbere na gutirorera thutha wa mohoro macio twakumenyithia twakira mukirori ungi wa studio haria tukorwo na mugeni tukiromboia kana tugithurima uhoro wigi urimi wa waru uguku bururi-ini. Mugeni witu ni chairman kana muikariri wa kiama gia kuromboia urimi wa waru uguku bururi-ini kekene ta National Potato Council of Kenya kuringana kuria thomeire igikana weugaga potato kana potato no tuko tukiromboia nake tugithurima uhoro wigi urimi wa waru uguku bururi-ini. Ririkana no twarie kuhitukira namba itu ya ndumiriri igere inyanya kana ginya tuhurira rimu imwe kwa mukuhitukira kifugo mugwaja kifugo ithano ithatu. Karibu sana Mr. Wachira. Asante sana Mr. Wachira Kagwongo uko studio ino. Thank you muno. Hey twathiri na wewe gututariria kiama giki korwo gikiromboia uhoro wigi urimi wa waru na njira itari ati kiama kia National Potato Council, the organization had stakeholders all the potato council, industry, kuma murimi, trader, seed producer, ihonge cia thirikari iria irubwagia uhoro wa waru na nginya endia na processors hamwe tuka tukanyitanira tukahota gusolve mathina kana challenges cia waru na kubanga mitaratara ya uria industry igutuika improved. Giathondekirwo giathondekirwo mwaka wa 2010. Ni ikoretwo kuo miaka igana ona ni tano tukoretwo tukiruta wira wega kindu ta miaka itano. No ni gikorwo gikiromboia ni na mathina kana challenges iria stakeholders maria arimi maria andu abo process kana kuromboia waru icio thutha wacio kugethwo na kuri mathina makoretwo makioneka kuo hino twathiriri no horo wigie makonia kuri watho wahagikirwo ati waru yagire gwikirwo ikonia ria kilo 50 mbere yo ciekiragwo makonia manene muno. Watho ucio ni ukoretwo ukiruta wira gukinya ihinda riri? Watho ucio wekirwo mwaka wa 2011 na ni thutha wa kurombi na kwarariria muno na Ministry ya Agriculture na andu aria angi othe makonie na mundu gwitwo Cabinet Secretary akigazete kuga ati guti mundu wagirwo ku pack waru na makiria ma 50 kg bag na hingo yo wagazetwo governors maiganona ni manyitani tondu still endia matiarumirire watho ucio ni twanyitani na governors maiganona kuma Nyandarua na Ikuru Eldoret twakoretwo tukicemania na nginya Meru na tukirumira nginya kurugamagia ngari na kahinda kanini kindu mieri 3 ina traders ni mambire kugura na 50 kg na arimi maikena muno tondu monire bei njega muno kahinda kau kanini no kuma hau uguo haria andu maiganona mathire igoti-ini makiuga ati matiari consulted makiuga ni arimi na utuika ntukio ti arimi ni mabroker makiuga matia consultirwo na tondu watho ni kiugite ati all stakeholders magirwo gu consult watho githondekwo ri watho ucio kiambo kirugamio na kuma hau riu ngoni kiambiria gucoka icio nene na nikionete igithiaga igikuraga na up to now ni gukora kumwe kundu kuingi ni nanahete view. Makonia maya manene tutaririe na kinyi makoragwo magikunderia murimi wa waru na njira itagiye makonia macio manene ni mahinyagiria murimi na njira ya kuga ati ndungiuga wekira kilo 100 ndungiuga wekira kilo 20 ndungiuga wekira cigana koguo ni ngonia ikonia rikiragwo kilo rikaimba kuhingo twathimire tukiona riumaga kuma 130 to 260 kilos ikonia rimwe na riu nginya thina uria uriho ni ati nginya akui bari na thina tondu ringitagirwo ni andu nginya atano arume atano na nikio kuona makikundereka piu ukona nginya rimwe no nginya manywe tucoi twakiria nigetha ndudu wa guturwo na kuria maturwo ningi riu ni undu wa kurito hakuri waru ucio no nginya ukagwithanio ugakururio watuika nginya guthie kwa processing ri hari shukari wambagia gucenjia waru ngi mistreat uru wako ti mwega na processing riu watara uguo nginya bururi ukona ni waru cikira tondu nginya waru uguthuka ni undu wa process icio having studied twekire tukiona turuzaga about 13 billion in the country mwaka umwe mahali waru ule tuka wasted ni process icio juru ati basishi wangu tani sigana 13 billion yeah ile shira every year Kenya shilling
nĩ ũndũ wa wastage along the value chain kutuĩka mistreated kũrengwo gũthũkĩra mĩgũnda gũthũkĩra mĩgũnda nĩ kĩndũ gũkururio watukania ciothe nginya thoko-inĩ rĩ ta rĩu wakulima harĩ handũ metaga kaburi harĩa waru ũrĩa mũthũku thiĩ ũgateo tondũ thũkaga na process iyo mistreating ya waru tondũ waru nĩ kĩndũ kĩrĩ live rĩu wakururia waikania tondũ nĩ mũritũ rĩ manyitanagĩra ũguo matua kũpaki rori-inĩ nĩ gũikia matua kũbanga nĩ gũkururia tondũ ndũngĩhota na korwo marahũthĩra forklift ndũĩ nĩ kũnyita ũguo ĩcokia atĩ ĩpaki no rĩu kũringana na ũrĩa nĩ human labour na watho even international labour law ugĩte mũndũ mũgima ndagĩrĩirwo gũkua makĩria ma 50 kg na nĩkĩo watho ũcio wacokire tũgĩcenjia tukiuga only 50 kg extended or maximum bag should be 50 kg tondũ twahũthĩra human labour na on East African we standardize tukiuga nĩyo na nĩguo twathirio ũguo tukĩrombe nginya CS agĩka atĩ gazette but rĩu nĩwamenya maũndũ nĩmagĩcokire thutha na ningĩ nĩ kũrarĩ na review afa ningĩ ĩracenjio harĩa watho watuĩkĩte anchored rĩu ningĩ ũratuĩka amended recently kũratuĩka rĩu CS that is cabinet secretary ena hinya wa kuga each sector standard packaging nĩ kĩ na kwendia nĩ by price not by bag I mean by weight not by bag koguo suni nĩ twetereire marĩkia mĩtaratara yao rĩ nĩ akũgazeti na rĩu gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ kana kĩ it will be obvious ũhoro ũcio wahanĩka rĩu waru irĩendagio ta kahũa exactly ona wakona makũnia 10 ti makũnia megũtarwo nĩ ũritũ exactly mũrĩmi nĩ egũteithĩka kabisa no nginya ateithĩke na ningĩ ona ithuĩ nĩtũkũmenya bũrũri witũ rĩ ũraruta kilo cigana rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rĩu tugaga atĩ Nyandarua ĩraruta 30% of what how many kilos it's very difficult tondũ rĩu ngonia ĩrarutwo Nyandarua rĩ tiyo ĩrarutwo Moro tiyo ĩrarutwo Meru they are all different sizes ona endia macemania rĩ exchange kana gwĩka atĩ kuga atĩ tũkũgũra ĩno neno kana nĩ kilo nĩ mbeca cigana rĩ na nĩkĩona nginya prices kũheana prices regular information of prices it's very difficult tondũ wathiĩ thoko ũrakora bagi nĩ ĩigana ũũ ũkerwo nĩ 2,000 ĩno ĩngĩ ĩigana ũũ nĩ 1,100 rĩu rĩ kilo nĩ mbeca cigana it's very difficult koguo na rĩrĩa tũheana prices yaga waruo mbeca cigana rĩ it's very inaccurate it's not accurate yeah very challenging mbũri rĩrĩ rĩkoretwo kuna nĩ rĩhete ng'aragu icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩhutĩtie ũrĩmi wa waru na njĩra ihana waru nĩ affectetwo mũno no ningĩ waru nĩ ĩrĩ advantage ĩmwe na nĩkĩo tũmĩtaga food security crop unlike kĩndũ ta mbembe tondũ kavura kanini kangĩũka ka mweri ũmwe kana wiki cigana ũna waru nĩ ũkũgĩa kĩndũ kĩnini no mbembe ĩtathiĩ mĩeri ĩigana ũna ndũgakora kĩndũ koguo kĩrĩa ũgwĩka atĩ no igetha rĩkũnyi harĩ waru nĩ kũ affect yes but still nĩ ũkũgĩa na kĩndũ kĩnini na nĩkĩo tugaga it's quite good for food security na nĩkĩo twauga waru nĩ kwenda kũmenyererwo mũno ndagĩka ĩno nĩ ũrĩmi wayo nĩ kunderete kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na riũa rĩrĩ of course nĩ kunderete ta rĩu mĩena ĩmwe ya Meru Nyandarua kũrĩa kũngĩ nĩ ikũrũkĩte thĩ na nĩ kũnyiha but still gũtirĩ kĩa kĩndũ kĩnini bilioni ciugire 13 cia waru kũra kumana na gũthũka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ingĩnyihanyihio na njĩra ĩtariĩ atĩa kwa mũhiano nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩhagĩkwo waru ĩno ĩkiuma mũgũnda ĩgĩtwarwo kũrĩa ĩgũtwarwo ĩkamenyererwo kana ona thutha wayo kũgethwo kũrĩ ũndũ waru ici ingĩũmithio nĩ ũndũ cingĩigĩka ũrĩa mbembe igethagwo ikomithio ikaigwo ũndũ ingĩhota kũhũthĩka thutha-inĩ nĩgetha itige kũra na gĩkĩro kĩnene ũguo kwĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩngĩnyihanyihia wastage ĩyo mbere nĩ mbegũ ĩrĩa ũrambĩrĩria nayo ndĩtũmaga waru ĩyo ũcoka gwĩka atĩ ĩkorwo ĩrĩ njega kũgetha mĩgethere nayo nginya ũrĩa ũragetha tondũ andũ aingĩ mahũthagĩra ũma na ũkĩgetha ikarengwo na ningĩ magakorwo matikĩte atĩa mĩhandĩre yao matiathondekire kĩndũ gĩgwĩtwo range
tĩri ũkahũtha rĩu makĩgetha mararenga marĩkia kũgetha ningĩ mĩkuĩre no thĩna rĩu tũgakiuga nĩgetha maũndũ macio meke atĩ mechanization nĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũno ũhũthĩri wa macini tondũ macini ũgũthondeka tĩri wega ũcoke wahanda ũkĩgetha rĩ ndwakorwo yũmĩte tĩri ndwakorwo nyitanĩte mũno ũgũthiĩ ũgethete wenjete wega ukiruta tĩri mũhũthũ koguo waru ũraumbũka wega ningĩ naguo packaging twakiuga wega atĩ ũkũpaki ũtarĩ ũkũpaki waru ũkuo wega ũtakũrekanio na wĩka atĩ ũtakũrekanio na gũkururio ningĩ rĩu kũrĩa ũgũthiĩ kũiga nĩ wendaga ũkaigwo harĩ njĩra iria ũigagwo wega nĩ ũndũ wa ũhoro wa temperatures na maũndũ macio ũguo tondũ waru nĩ wendaga temperature itarĩ cia igũrũ mũno nĩgetha wĩikare mũno ningĩ harĩ waru mĩthemba mĩingĩ ta ũyũ wĩtagwo cangiri ũrahandwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩ ndũigĩkaga koguo ndũigĩkaga wagetha no nginya wendie na ihenya kana wĩkĩte nĩkĩo wonaga nginya arĩmi wona arĩmi magetha mabocagwo kwendia na ihenya na nĩkĩo nginya mũgũri oka na bei ya nini tondũ ũgethie kana nĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ kinyire rĩ no nginya wendie na aingĩ matigaga store na ningĩ aingĩ nĩ marenda tũbeca twa cukuru KKK koguo no nginya tũhoke na tũmĩtaratara twa gũtũma kũgĩa na mbegũ njega ya kũiga no korwo hena mbegũ ya gwĩka ya kwendia na amenya ya kũiga rĩ no nginya hagĩe na mũtaratara wa kũmahe tũbeca tũrĩa makwenda na ihenya na nĩkĩo tũrenda kũ-introduce kĩndũ gĩtagwo warehouse receipting system mũrĩmi agetha agatwara waru wake handũ store akaheo tũbeca tũnini waru ũrĩa ũkaigwo wetereire bei yagĩre alafu wacoka wendio rĩ tondũ kĩndũ ta rĩu nĩwamenya bei ĩrĩ igũrũ angĩkorwo tũraigĩte waru twendie rĩu rĩ nĩtũkuona kĩndũ kunengera bonus ta macani ukahe mũrĩmi bonus ũguo horo ũcio nĩ ũkũra mĩtaratara ĩyo nĩ tũbangĩte na ningĩ kũhanĩka thĩinĩ wa kaunti ciothe kũrĩa guothe nĩ ciothe na ningĩ rĩu ona ũrĩa tũreka mũno nĩ kũbanga kuorganize arĩmi na kũmatara ũrĩa makũhanda na mĩhandĩre na mĩgethere tũgacoka tukanyitana na andũ metagwo processors na market outlets magatwĩra waru ũrĩa marenda thikũ iria o mweri marenda atĩa tũkamanyitithania rĩu ucio nayo ni intervention ya turenda nigetha tweherie horo wa makonia manene na ningĩ exploitation ya arĩmi thengio kuri kambuni imwe gũkũ bũrũri-inĩ kambuni iria ciendagia waru cia kũrĩo ikoragwo ikirehe waru gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa nanja makiuga waru iria mabataraga kũruga waru ciao nĩgetha irĩo nĩ andũ rĩ itikoragio gũkũ bũrũri-inĩ Boro ci mukote mukiota fanya na njira itari tondu kurehe waru guku bururi-ini wa mbere kambuni ino ni ya kuma bururi wa nanja yacoka yarehe waru kuma bururi wa nanja ri ni irahinyiririe murimi wa guku ri uri maga waru ithukage na kuri waru ro nanja igoka guku bururi-ini ucio ni ndu tukoretwo tukiona na tukambiriria gucaria njira ya ku address tondu kambuni icio maita maingĩ nĩ ciĩtagwo franchise makoragwo mahetwo standards ati no nginya waru waku korwo wĩna kĩndũ gĩtagwo traceability umire harĩ ũ mbegũ yaumire harĩ ũ no kũririe ekĩrĩrie chemicals irĩkũ nĩ waru na ningĩ waru yokorwo nĩ ĩna standards iria customers makwenda target cia customers na rĩu mũtaratara ũcio twĩnaguo wa kwambĩrĩria kũbangania arĩmi na tũmanyitanie na akũria mbegũ nĩ kuga hau nĩho tũrambĩrĩria rĩu tũthiĩte ũguo na onao no tũrenda kũmacerera nĩgetha twaranĩrie nao nĩgetha mbegũ ĩrĩa kana variety ĩrĩa marenda nĩgetha ĩrĩa ĩngĩ-fit standards ciao tuteithie ituike introduced gũkũ ina mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa KEPHIS tondu KEPHIS now ni very important to satisfy their requirement tondu nĩ matũgitagĩra harĩ mĩrimũ
ndigetha tutigakireho mirimu ya kuma na kuria nja riu koguo ni twenda kunyitanira hamwe to introduce tumateithie ku introduce variety iria makwenda ikurio ni arimi aitu nigetha nao makiona faida iyo na ningiona to save foreign currency tondu riu marahuthira dollars gukigura ku import frozen chips Lengi muno kuri kia muthi agicokia na second tarati uguo mundu wiciragia mundu aturora ni areciria hi gukorwo akianjia kurima waru no mwire arime waru ri na umithio urimi wayo ri na kindu waru ni very profitable ndungi compare na mbembe tondu ni mieri 3 na ningi ona ungibanga wega hari mwaka umwe ni kuhanda maita matatu irumaniririe uguo na ekebwo ni ukona up to from 100 to 150 to 250,000 koguo ni waru ni biashara njega na to waru wiki ona mbegu tariu turageria ku interest gutuma entrepreneurs kumahe interest maigire sector value chain ya seed tondu kwina shortage ya seed muno nitwageria kuma entice nigetha maigire into seed production which is important for us. Thank you muno Mr. Wachira ni wega muno asante sana Gana cia mwanya ndina mari no amenya horo wigi urimi wa waru ure uikere guku bururi-ini thini wa kaunti ya Nyandarua na icigo ingi itiganite kuria waru ikoretwo ikirimwo na gikiro kinene waru ni rorete haria kahwa na macani mari hari horo wigi kuheo bonus kana kanyamu kanini uri na beno urimi waku toretwo gitaririo ni chairman wa kiama gia guthurima urimi wa waru guku bururi-ini tukurikia twarikia tugucoka mukiro ungi wa studio kurehe mohoro maigana na mbere ya tutirihite gikujo giki kia mohoro